igongi mera wera ate yuragia mara ya mumana anga ni makorekeria daima jini okay ni tukihikania na nyina Abraham Odamboria ni ona ya approach ni atake ni approach nayo sati no ndeke mwitikiria andu ira ibungo no ngiuria kiu ke hau mbere ri ndangikuria ndangikira hau yo ni red line ndangihituka sati ri sati no anyitwo ni saitani amwire guthukira gathuri gaka riu no urunde wina hinya no anyita no wangi harathie na mbere hau ri gukuria kiuria ta kiu ri ati macio muma namo akare makurekereria wa gwikoma kuu niki no na Ngai ni amurathimite ciugo ta imwe ta kugitingiuma kanua gake Ngai ni agora amurathimite nikiugo ona kio kienyewe ona tiga agikwira we ndangihota gukigweta ndangithingiuma kanua gake waburu ni mukristo we ciugo atangihota kugweta Wekijati your wife no awete kiwota ke u na ari comfortable no arera wewe onena makuhia onera era gwori nene makuhia ne ngako ya mundu muka mundu kohota kurugama warugamane nayo guria ciuria ta icio ucio no nginya akorwo na to mututu arehaga ona nyama na nyumba ni arehaga nyumba agikorwo ni aruta mawira macio ri akorwo ciana ni ararihira thukuru ri arehe mutu ri ona nyama ri acoke nyumba ri arehe ri na muthuri mugi na gwikire tukuo akuhumbe na muthuri mugi ri muthuri mugi ndio na maita maingi athuri aya ogi athuri ogi ni marambuca makoragwo magispend na kou maspenda marambuca mundu agithe tu maundu twake turi arona ati no twikike no ti mundu akuria ngiuria ta kuria atiriri ati ni ati ongithie na kuna nduri waka guthiagagwo na ciringi 4,000 iria wahuthira 4,000 ithingi akanyumba kogo mase parambuca naigira muthuri ngikiuga atiriri tiga kuona mundu ikarathi atia mucuba waka wa ciringi 3,000 ukamwira atare ni thimiti cigana ni nyumba iriku igakirwo na 3,000 tire nyumba irikaga na 3,000 hakuna Ida mundu ati tondu ni acererwo munyite cati umutwire ibungo ukimuragia Ngai mako ucoke urore kindu gitagwo thimu yake wone ni ahuthirite ngiri ta 2 kana 3 kana ngiri 4 umuragie mugakari utire nyumba iri yarika na ngiri 4 nyumba endaga milioni guthii na iguru na no mundu ari atumarambuca twake na njira yake mundu tumarambuca twaku na njira yaku na ngikorwo hihi ni ari ya ngiri icio inya ni kuga atiriri he handu hihi endaga tumetereire kana igite aca ona to nginya ukorwo wina kindu wetereire aca karumbeta ni kaiganu acoke kwawa uthi andu igua ati mathari ma Ngai ni 10 ati wakanana no nginya wake uthira andu andikitwo kira wina kioria urakaya maratwagira manyumba makomborithagia tondu kwathio kundu guothe uti kundu ta kundu nyumba cirambata cia gukomborithia manyumba manene muno murenda andu acio marakari murenda maikaragwo nia nigetha mundu atinde guku ni tari gukuhura arakuhura ati no nginya mwakire ati ndunginywa njoi ciaku 2 kana 3 utaririkanitio ati ni thimiti cigana wanyua kana uthie mugithi wa Samido uteretwo hiyo ni cuma uteretwo ati no wanyua cuma gutire nyumba yakagwo na cuma imwe na ndie ndaigua mundu nyuite cuma 10 cuma kwa njora ina goro tangikinyua kiria etagwo D80 karia gauthu biu ona binding binding ndongihota kunyua ruru ngima ndungimenyua mirururu ndungimenyua ruru goro uria ina guo ri ndunginyua ruru by the way ona giki gituikagira mahiga-ini ri kiria kiroro kiria kiroro kiu ri tuikagira mahiga iguru tugiaka ri kiu tangikinina thiku ici ndunginina muthenya umwe kiagire goro taki riu tanjira atiri ungiinukia kinyamu kiu kimwe ri na ithe to akono ni arakuruma uguo ri wagu inuke nakio ukimutware akiuga ati irora nyuire ngathimiti 3 ukakeinuka na 3 ukainuka na kiroro kiu wainuka na kiroro kiu kimwe makoragwo memeri na gucia ru haria gikinyite ri ithingi angiru ta mitiyo mitina kiria rutagirwo guo ukimutwarire umwire maikarage kiu
kana biting Amo twale roro ngima biting. Yes. Eto ndo agikwira yagake akona hindo akona nyiri akangirigere wanyu akangirida to eyo cio akane mbeca cia gucingia kanyumba okakiroge kamathabu okamuria tirira nyiri mbeca cigana uranyuire ngirigere na tũratũkwĩra wĩcokane nĩgetha twakĩre nĩguo icio no wona icio nĩ thimiti igĩrĩ hakuhĩ thimiti ithatũ ũkaya thimũ ũkahũrĩra kamjoro kamjoro wana atĩa ndina ũru kiro ĩmwe ya mũcumarĩ mũrendia atĩa nĩ 120 120 ũgakunia gakĩrĩa gakunia ka 50 kilo 50 ndũgĩkena mathabu manarua nĩ ngiri 6 sawa karehe a mũciĩ ikaragai hau ikaragai hau ĩyo nyũmba ithe ndanyire nyũmba ndũcakũrĩha ndũcakũrĩha nyũmba mũikarage hau yes ĩthondũ rĩu-rĩ maica maya-rĩ nĩ marenda kaũgĩ keho kaũgĩ keho we ti gĩthũri no nĩ kau njanja gakoragwo keho nĩgetha ũhote gũikara wega ũhote gũikara wega tondũ maũndũ maya nĩ kwĩbanga after all imambo nĩ kũjipanga my friend no nginya wĩbange ũmenye ũrĩa ũgwĩka atĩa ũgũikara tondũ gũtirĩ mũndũ wombĩtwo akarehwo thĩ ĩno nĩgetha we ũgathiĩ gwa caitani gũthiĩ gwa caitani gwakorwo gwĩkwenda gwaku gwĩcagũrĩra na bibilia ega nĩ yugaga atĩrĩrĩ kaba ũkanatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ wĩ congo handũ ha ũkanathiĩ gwa caitani na kĩrĩa na maitho merĩ ũgagĩka ritho nĩrĩo nĩ gũtũma ũkaga gwĩtonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ yes whatever we do with that information is up to you is up to you andũ anginya ũkaina rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo rwa DK andũ anginyaga rũrĩkũ augaga atĩ akaruenda Akaikania nda. Akaikania nda. Akaigua na mũbĩa nĩ atũire. Yes. Na wa mwari. Nĩ atũraga. Ĩni. Andũ anginya wakaina rwĩmbo rũu. Tondũ rĩu gũgĩkinya atĩ mũndũ ũratonya nyũmba ũkona atĩ nĩakũnyita nĩagũtuĩra cati ibungo rĩ. Yacoka amba gũgũikia ciugo. Na gũikia ciugo no heka mũthuri niĩ ndoĩ. No nĩ keri barĩtire by the way na Ngai nĩ mwega na ngĩonoka nake oha kĩremba. Biũ by the way. Na twarĩ anini. Ni ndĩ ndona mũthuri ahũrĩtwo no ũcio ahũrĩtwo hĩndĩ ĩmwe tũkĩhĩtũkĩra hau ngĩigua gĩtana. Nĩ mũka. Ni nakonja hĩndĩ ĩyo mũka tondũ arĩ mũraihu kũmũkĩra nĩ kũmũita mũitaga. Ndamũitaga na gũkũ mbere mũitaga na gũkũ thutha. Tarĩ kabari ahũrĩtwo. Amũitaga na gũkũ thutha. Ara tarĩke ta ahũrĩtwo. Na akĩrĩ mũraihu amũnyita ũguo rĩ mũthuri magũrũ merĩ rĩera-inĩ. Akinyire cukuru nĩ atũmire tũmenye nĩ arahũrwo kiuma nja. Mũthuri akinyite cukuru. Akĩmĩkinyia kiuma nja tũkĩmenya hĩ koguo mũndũ gũthũkire. No nĩ twamwĩtanĩire. Na tũrĩ wanini. Tũkiuga ithe wa ng'ania nĩ kũragwo aroragwo. Ũrĩa no tukiuga nĩ mũtumia wake. Na athuri a tene marĩega. Athuri a tene marĩega. Marĩega mũno by the way. Moka magĩtua cira. Karĩ gũtua cira atarĩ kwamba kũhũra mũtumia ũcio bara. Mambire kwĩingĩra othe. Twaiguaga mbu rĩu. Nyũmba ĩyo. Ĩni kwĩcia gathuri kau kanyitĩirwo. Gũtha ũrĩa ũkũgũthĩtwo. Hihinya harĩa ũkũhihinyĩtwo. Athuri a tene marĩega mũno. Tha ici ũngĩtuĩka atĩ mwana waku arahĩtũka angĩhũra atangĩũka gũkwĩra. Ndangĩkwĩra. Ona yo ũngĩigua atĩ ndĩrahũrwo nyina mbura ngĩrĩ hinya mũno. Atĩ njoke nyingĩre. Tha icio. Atĩ ũke atĩ ũndeithũre. Gũtirĩ gweterera mũrĩkanie. Ona ũiguaga gũkũ mohoro-inĩ. Huyo bwana na bibi wamekuwa tu wakikorofishana, lakini tulikuwa tunajua bwana anachapwa. Na amekuwa huyo bibi amekuwa na tabia sana ya kuchapa huyo bwana. Sasa tunaona pengine amechoka na kumchapa, akaona tu vizuri amuue. By the way ukikaigua andu mundu mararũire kana marazina na kana maroragana iguaga ngano icio cia kuga atiriri akoretwo akĩmũhũra na tũkoretwo tũkĩmenya ona manacira gwa cibu ona manacira gwa cibu no rĩu ithuĩ tũiguaga hingo ciothe makĩrũa gũkũ ona rĩgĩthĩ tiguo tene by the way mbwe ngĩiguirwo rĩ mbwe igua mbwe ya kĩrĩa mĩciĩ ĩtarĩ kana mĩciĩ ĩtatũ rĩ andũ makiumaga gũthiĩ gũkĩrora no anyita na maigua nĩ mũtumia arahũrwo rĩ makamba kũhorera kidogo makaigua nĩ kwahũahũa kana nĩ athiĩ mũno rĩ rĩu makaingĩra anyita makaingĩra nĩgetha magakĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ
kirathie na mbere no anyita muthuri akiwa ni discipline nyuma nao kidogo ndiuma na huru ona ndimuhurite by the mukone mwaikara ri ningi amuhuranga angiurio niki kiuru mwarania ki acokete kururia irio ciakwa cumbi na ndarurite thikoro ithatu akiurio we wa mbogwe niguo akaiga ni kuhota tarahota guthima cumbi ena homa ndaraigwa ire samake ena homa ndwagicoka gwicokera muthuri ni aroragwo wega orocio gathira utharagire maundu maingi no riu thaa icio kunyitwo macati uhurwo mbara njega miena eri I'm talking about miena eri o maburoti ni mameka riumbangi na kayore na kuria kungi na thindigwe na kuria guikaragwo urimwo wega by the way ona ugembu na andu mage guka by the way mundu akauga atiriri we ndeto cia andu eri mendaine mundu ndaingagirira ndui andu no ningire mangigire na wifi na micii athukire muno tariu ati we ukiingira nyumba gwaku na ti ukiingira nyumba gwaku bedroom gwaku ri ukoraga nginya kwina earphones nigetha waingira mundu meke maundu make na mutumia nake na earphones mwatonya muharukagia nyamu icio matu to kwina wifi ri ukagika thimu-ini we wiroragire papazi muvenje nake mutumia arona macangi ukiugua mbu mutiguaga Leiva kuragwo mucoke kugaga ni muiguaga inegete we ana wige muno urathie na mbere nowadays tondu broti yakwa thiko icio irakona gekirwo wifi ona tiete ona ni mundu ekirere gukora ati uria waka niwe bamikira urakora ina wifi kuno kanyamu kanini muririhagira wifi iyo riu urikoraga we ugitonya bedroom ukoragwo na no ukore kwanja muthuria na matu maigana ta maya makwa manjikirite yo macio nimo ma muthuri mutumia ni wekira turia tungi tunini turia twakuingiria riu thiini tondu we ni akomaga tene nigetha twa gukoma tagutituruta muthuri atonya kambia guthaka ngemu ici cia kuratha na thimu-ini harukitie wona ungiugwo mbu araigua tari ngemu ino arathaka kwire ni ukuringaringwo na uhurwo ni ngakwina ne gukutandika gutari mundu uraigua ndai na mundu uraigua kana uguteithura na mundu ungiguteithura na riu nani kio igua nginya nyama yitagwo pillow talk ri ni ciathirire tondu riu thimu riu waingira nyumba we wi thimu-ini niguo we wikura ma Facebook na ma Twitter uyu nginake Instagram we nako riu ona ndagika icio cia kurania gwatinda ate kana guikaire ati ari ona gutire ona mutumia aku agitheka ekirite headphone matu ugacoka atuirio kona airoreire Paloma TikTok ukamaya kaya ona Paloma keina ole karaina tatu akuina na maundu moragite mundu pio tondu riu ihinda riraria gutirare thimu icio na thimu nginya kuhura ndungionia mundu akihura uguo internet yari goro taki ndugunda ndoikagira hingo ciothe waikaraga way off na ndungigitua cira ati gwaku ati ni wekira watho ati gutire thimu ona wikire uge cia nginya thaa 4 cia utuku gutire thimu ciothe kuna simu yote ina zimwa simu ambayo iko ani ni yangu peke yangu kama mtu ambaye anakuhitaji na hana simu yangu mwambia nipige he is not a serious person in life what are they doing with phones at that hour wicokia kihiko kianyu na ngatha hau gicokia mukaro gicokia rũĩ mũkaro no rĩu thaa ici ũkĩraga thaa 9 cia ũtukũ we na matorotoro maku kona ũtheri ũkarigwo ũtheri gaka nĩ gaki mutumia aku arathaka temporary kũu ũraigua shwa ekĩrĩte earphones matũ nĩ arĩo nĩ nyamũ arathaka kana akĩrorera kĩrĩa Mr. Bones ũraigua hana hakigwaragwara agĩtheka gatheri gaka nĩ gaki bamĩci akagũkĩire warora thaa ũkona nĩ 8:43 ũkamũria nĩkĩ
niĩ nĩ njagire toro nĩ toro ũrire rĩu ndarigwo nĩ kĩngwĩka niĩ ndeciria nyamba wakirwo ũkĩũria cũguo rĩ aga toro wekaga atĩa tondũ gũtiarĩ thimũ hĩndĩ ĩyo